yo maramari maundu magu magire yes tiga uici tiga kurenga ari angi maguru na wende Ngai miaka igana ukinyia no kumihore wina hinya utari wheelchair ine umihore by the way na Ngai agakuhurukia ukirite na gutire handu gukera gwatiriri ati miaka yo ongereirwo nitakuherithia akuheritheka ciana cia gwikaga tureroragĩra TV nake aikarite hau ugwa arauga ndimurehe tumai twa kunyua ngithii kumutahiria tumai ri ngicoka guka ri ngimwitira ke mai ni ndakurehera ndanaria ndiramugorire akinogora ndireciria ni kunogoka nogoka ni moyo uratiganaga na mwiri ugakigo kuhuruka kwega ukahuruka wega no tituiguaga ati urahuragwo na huma wi kwene ukameta thibitari ena miaka 70 kaginya miaka igana safi na mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka. Asante sana Gatundo's finest 254 asante sana atutindeka wega muno nenda toka na mundu gwitwo ri muthuri anga urakungwagira miaka igana reko yo ndeu kana mundu gwitwo George yes riu muthuri urakungwagira miaka igana na unikure mwana wa Naikuru no ecigo igwa agweta ndegwa ciugo cia bata muno cia guthikiririo ni nginya vire wanyira wa vire Thegio ya ukuru wake kuri arakinyire miaka igana rimwe guka Joshua Ndirango wa Ithaka akioneka e mundu wina ugima mwega wa mwiri mugaru na akuru aria mari miaka-ini yake kuri arakongoire gucera gwake kanitha-ini na kuona akoretwo agitungata muno mbere ni gwitikia Ngai urio e muoyo na kwihinga umaramari hau ni hole hau andra guthira kotina ku ndio bata guthira ku mbere ni hau no we watuikire mundu wa transfer yes ando tawira airport toruta airport na tiko iko higete aza tiko hika aza ucio niguo maramari yes tulia watulia maundu magu ni megwikara wega ni gukinya miaka igana orere twi na inya umaramari ni riri ni tarukete ure mundu anyitaga mbia ndugikinya miaka igana wanyita mbeca uguikagiria mundu tuwe uguikagiria vire tondu he kundu kwenda kwa muteithie anyita igathie gwika iritu kangi bado yetagwo vire na we okahorera oroguo ndu na maundu maingi wewe cia no mutumeire okauga watumira kangi kagakuhurira akwira asante sana thank you nimeshukuru nimeona akiume nikumbuka ndo wajita kama tu akutumagira mbia icio no kimaramari akwira tiriri sawa tu basi wanyita ntarudisha lakini nilikuwa la fuliza atifuliza agora reda ngiri he mbeca icio ucio ni maramari ndo magangirinya agora ne gucokeria no acokia cigana ngiri ithatu na we ni wamenya he mundu kutumagirwo ungi no nake na hauma na bata urio gutumago tumaire inya atiriri ucio ngiri maramari tondu riu ri we wagia thina wona mbia yes na nduma na tiwe na nduma ndukwene cikuingira cio na githe tiguo riu we nawe ri tondu mundu ungi nake bado mwakirio story nake ri ndoke mwira tuma ciothe ndomwira tume ciothe wake mwira ni sawa gicokia icio ithatu tondu ricio ithatu nduricua kana igucokio lecio acokeria ithatu ucio ni umaramari ndugikinya miaka igana aza ucio ni ukora yes we rotigane na uici no anyitana kuria ngari angi maguru kuria ngari angi maguru yes tondu andu aitu ni oru ndakuria andu aitu ni oru waje hekiru kimari angimana ku thiini ndimenya eko kihana atia biu ndagurire viri akiraga akaigua handu hena ndiru njaga muno no ndari mbia aca cia ndiru iyo no ndangikwira we ndugateithike na ni aramenya we no wiberegenye one we no wiberegenye one
Ndagĩkwĩra aca ndũgĩkinya mĩaka igana aca no ĩgo mũthuri ũcio arĩ ona hinya no ehandĩte no ĩga twambe tũtigane na kĩ no maramari na wende Ngai ciana ciake nacio iria acirereire kanitha-inĩ akaiga atĩ ithe nĩ eroda nake mũtumia ũcio nake igona nake nĩ eroda tondũ by the way angĩkorwo mũthuri ũcio angĩhikanire na mĩaka 22 agĩciara mwana wake wa mbere na mĩaka 23 na rĩu ena mĩaka igana rĩ mwarĩ ena mĩaka igana 77 ũcio nĩ eroda automatic ũcio nĩ eroda automatically 70 busy elda Ndogiona na mwakoragwo muri au kiwa tari kirathimo ona ciana ciake akiri ngima na akora kihikanio na akihikanio na 25 ri mwana wake wa mbere akira kina 55 uri nigwendaga Carolina kiome maigua horo ucio umakinyire wega mekunya matu mende Ngai matigane no maramari ona uici akurenga ari angi maguru ona membia kibda nigwendaga igua horo ucio nigetha ciana ciake ri igeka atia igamukenera na miaka igana rimwe ati nginya bathi no agakorwo akikirwo na miaka igana rimwe na Joel Musembe atigio maramari nigetha nginye miaka igana na Mazikeni acio rĩu candidates cia gũkinya mĩaka igana mangĩtiga ũmaramari irũngũ wa Ngerere no akinyie irũngũ wa Ngerere rĩ mĩgendere yake nĩ ĩkũrĩkanĩire no ti mũndũ ũkirĩte hau na wĩra wake nĩ wa gwĩkĩra thubu maĩ wa ngũkũ ũcio nĩ ũmaramari na ikinya mĩaka igana nĩngũrengwo wekinyia 50 urahana tawe na igana na no mũthuri ciarero ena hinya wa mwĩrĩ ati mũgarũ no ũrĩa andũ arika rĩake makoragwo mahana nĩguo reporter igana uyo ne handite no yandite na hinya wa mwĩrĩ no gũkinya igana tu nĩ gũkinya na mũgarũ wa uria andu arika riu makoragwo mahana magikinya miaka iyo na no mundu raria wega na rogora ciugo araria ciugo sawa no ni atuhe advice yake kiroka iguru toko ndu kwenda kuhura miaka iyo ri no korwo ndurakienda ri tondu nyingi mama toko ndurakienda ri wadu mara mera mwagi jaru oko muthira kenda ukinya miaka iyo igana ri na mukinya mwina hinya ri mundu akinye na hinya uko ati we ni wikurikanire ti nduhana andu a miaka iyo ria makinyaga mahana mena Ngai maramara twika muici rega aria angi maguru piu ndakuva tu muthuri ucio no watu ciugo icio cia bata na ciugo cia hinya ukinya miaka igana wina hinya athina ndu ahota gwikira irio kanua na nduri gite-ini kiria gitagwo hurucia miaka igana ari mucetho muthuri miaka igana tita haria mucemanite na my sister muthuri ukamongerera ringi wa my sister ungi ningi ri kuma haria ari wa my sister ni athiete na 72 athiete tagwithia ni arathio wega ma kumaramara ni atigite kurenga andu maguru ni atigite ni arathio wega maita meri uko 50 wakinya 50 ukambereria 50 enge yake ri ukambia 50 enge yake ugathie nginya 50 ugakinya 50 yake ri muthia na ndio kwa tariu nona tariu waka fara kinyire miaka 50 na riu nona amberie kuinama yathie tarathua rĩrĩ tũrakũngũire birthday yake ya mĩaka 50 na gwetia mũkwanjũ atĩ rĩu ũkĩmũtwarĩra indo iria cia birthday nĩ ũkamenya nĩ mũkwanjũ na Gĩome ena 38 nĩrĩmetwo nĩ kwenja nderu 38 years mũndũ nĩakira wende Ngai kĩrĩ kĩndũ kĩa mbere mena maramari ũhoro wa gũtũraga ũũ ati wetagirira gutuke nigetha wambie guthie reta wote nyama tau nikio gwika muthenya nikio gwika no ayuka kuyuka hua
Ndabo kinya keno. Niki wathi gwika keno tuku. Thainya cio tuku. Thainya cio tuku. Ndabo kinya keno. Tukire the niki. Yes. Ukaigwa niki mundu akuhuria ngwa ona ndi ha comfy. Umira kanori. Umira kanori. Aba ndathi Mombasa road. Na niki ugwikaga? Yes. Tiga maramari. No tia uici. Yes. No tia kurenga andu maguru. Nigetha wo indo ciao kana ite ciao. Tiga uiru. Yes. Tondu uiru kwanja niguo rari andu. Uiru atamaga by the way nginya nyongo igaita. Uiru. Ukagwa mundu niambirie kugate turonda twake twanda ni twokira. Adamu wepo. Yes. Gokwama. Jamu. Mundu akamuginya ni kuruta ciugo. Akamuginya ni kwaria. Adamu wepo. Mwepo kwambite ndirabathara ndiraikuruka tondu uria umereirie mata. Yes. Kira mundu ucio ngi nakio gikindi kiria uiguire gikindi ukira gia guita wauthia mundu aoguo thiu aiyuhite kuhiuha takana na no amutie thigara omuleka wi murwaru ni pressure. Pressure. Yes. Peke yake thigiru kingi. Riu maundu macio ndungikinya miaka igana. Asa. Kenagirira maundu by the way. Just be happy. Yes. Kenagirira maundu. No we otige maundu macio fishe. Tondu maramari ni maundu fishe. Yes. Na guku gwicini amaji wikaga. Kwaria ndeto cie ni na maguru. Yes. Kumena andu. O uguo na tihu ina rio. Atiri akinya thiko ingine goro ni uguthira. Ano kumena andu. Wa moria ngi. Yes. Gucabagia. Usabia tu. O usabia tu. Ati tondu ri ati tondu ati ngania ni arathi uthoni. No gathio na murata guo kamuhe ngiri cia kuigirika na ithatu. Ire ikiheanago. Yes. No acoka arandi kou. Mwacoka hwaini ukera mutumia akuona ndi uma kou theini. Na itinarutwo icio. Na pesa iria. Tumaraete mundu ucio tijona cianeanwo. Utadangirigere. Yo maramari. Maundu maku magire. Yes. Tiga uici. Tia kurenga ari angi maguru. Na wende Ngai. Miaka igana. Egukinyia. No kumihore wina hinya. Yes. Utari wheelchair-ine. Umihore by the way. Na Ngai agakuhurukia ukirite. Na gutiri handu gukera gwatiriri ati miaka yo ongereirwo ni ta kuherithia akuherithika. Tondu kuria andu makinyaga hau ugakora ringi ti kurwara no indi uria aikara agikinya miaka yo. Ni. Riu andu makaugaga ciana ciaku ikaigaga tureroragĩra TV. Nake. Aikarite hau uguo arauga ndimurehe tumai twa kunyua. Ngithi kumutahiria tumai ri. Ngicoka guka ri. Ngimwitira ke mai ni ndakurehera ndanaria. Ndiramugorire akinogora. Ndireciria ni kunogoka nogoka. Owe ni moyo uratiganaga na mwiri. Ugakigo kuhuruka kwega. Yes. Kuhuruka wega. No tituigua ati urahuragwo na huma wi kwene. Ugameta thibitari. Ela miaka 70. Kaginya miaka igana. Asa. Guku. Atwekeire guku. No ithe bara guku twa agithia na mbere. Agatuga we ati no bara na athia na mbere no ari guku. Kuria gutagwo tree tops. Yari tree tops. Agicoka yuka agitu agidikireo. Etagwa government ya house ya Colonial State House. Kuri kwa atwekeire kiria. Queen. Nemoka kuhita kiria munyi. Eni na kuraga njogu. Ndaiguire andu acio mague miguongo. Uhoro wa traditions cia uri. Itiuranitwo muno na imwe tuga gukwaga ni ta hituke ni mahinda kana atia. Maundu fani by the way. Ati muthuri ona riria tondu uria muthuri wa kithi ndahurukire last year. Ati muthuri ndangirathikirwo kwamba aigwo eterere mutumia akue nigetha mathikwo hamwe. Acio ikarai. No ereire akene 73. Kwa kile kituri kinene miaka 89. Miaka 89. Miaka 89 kugate na ithu turakungura miaka 60 ya wiathi. Koguo 89 no eragwo bara igithii na mbere gukunieragwo hena tumuru twanyitwo kura irima-ini cia tumutugu. Ari o guku. Gwiciria. Agakiga ni tuyinyo. Kwenda gutwirio wega. Riu tuhe uhoro gitau ndariho. Riu ndwangika riu. Tuhe uhoro gitau.
Huruka he handu ugire no ane huruka atatuonetie mbambiri ake mathi ndatigire mundu etagwo wa rugongo agiana nayo kigiana nayo South Africa no ne marateta South Africa ende gwire ate he ngurudi makuire ne ngurudi kandi Diamond makuire na gwini no raturaga nayo maruga macokeri mundu etagwo malema malema aiga nyamo ngurudi sogio Kaya no aya ni. Udale auto kirundo akitoika. Kira kira menya kakwindi wa ya Kenya kana South Africa. Tatu sokio. Neto sokerio riu. Ona mutogere itu avurie na kuno wamunekere okera. Wamunekere. Moni amekere to bathi atasio thiaga we. Ukinyita te tongoria Africa othe. Umekere bathi-ini imwe. Umekere bathi-ini imwe. Othe baima kuma. Na riria mokite guku niguo nginya matujamagira nginya network nigetha. Mahituke kuma kiratamburwo kuma ugwithwo ni bathi ya John Juma ne kuma kuwite John Juma no orare icio